Thank you muno mwiroreri wakwa niko twana ithuĩ ikinya ndirona na njĩra nene muno kinyandĩkĩra kũnjĩra atĩ tũrĩ hamwe muno na makĩria arĩa maragĩtwo streamera live harĩa mwena wa Facebook ya Kameme TV tondũ twĩ live akina Mũirũ W Evanson wĩ kũraihu muno bũrũri wa nanja na ngona Sami wa Kadura Kamunyaka Ngura wa Thika Catherine wa Njũgũna wa andũ nĩ aingĩ muno makĩria gũkwa Njirũ wa Ndoro na thank you muno makiria ndirona ndumiri cianyu iria munyandikire Esther wa Njirũ Sarah Kim asante sana nindirakena muno ndakiona mukinyitanira na ithuĩ ndina Archbishop Harrison Ng'ang'a ndina ndagĩtarĩ na muhaha na ni atarani aria mathi na mbere na gutuonia njĩra iria ukuhuthira nigetha wohere mundu na twakirwo atiriri ati nayo njĩra iria ukinyukagia kumenyithia mundu mahitia maria akuhiteirie nayo ni gubatara ikirorwo muno na namba-ini itu ya 21182 ni njui mwerekeri wakwa ni ekuhe cigano na haria nigetha ngigikorwo ngikicioya jigue uria urakinjia na makiria muno riu namba citu cia thimu nacio ni igũgĩkorwo cikĩigĩrĩrwo hau nigetha nawe ndikĩigue kana hihi wanakĩhĩtĩrio na wahĩtĩrio kana wanakĩohanĩra o ũndũ ũmwe na namba nyingĩ muno haha ndũmĩirwo ni andũ message makĩnjĩra nyendithĩrie ciana iria ireka kĩgerio success wa ici ndakwĩra ma nĩ nyingĩ ciana iria ireka kĩgerio kũrĩa Mũchatha primary school nĩ mũrendithĩrio kũhĩtũka wega nĩ andũ aingĩ mũno makĩria Kandara nĩ nyingĩ nĩ ngũthiĩ ngĩgũthomagĩra na nĩ njũĩ mwerekeri wakwa nĩ ekũnjigĩrĩra SMS cigana na ciandĩkĩtwo nĩ andũ namba-inĩ itu ya 21182 cikĩrĩ hau na nĩ ndĩrakĩrwo Bishop ndĩkĩmũgeithie mũno mwĩna ndagĩtarĩ andũ aya Embu ndakwĩra me haha na nĩ aingĩ mũno andũ a Kandara thank you so much mũnjĩra mũtikomaga wa Esther from England mũira tũkĩnengereirio ndũmĩrĩri icio na harĩa following from England wa Esther Lucy Kanorio watching from Bahrain John M Wagoi thank you so much Tabiki Mingi Gladys Mwigi tunes from Saudi Arabia na aria muragitwirorera nenda-ini itu ya www.kamemetv.co.ke twi haha Kijabe Street haha DSM Place reke join ndumiriri cianyu cigano na haria he mundu ranjira atiri witagwo Mary niliachwa juzi juu niligundua anahanya hanya does he deserve to be forgiven how will I be able to heal that's a very real question netugucokia thank you Mary. My husband married me with a baby boy, but he keeps on mentioning the man who gave me the baby to annoy me. Nifanye nini kupona hii kidonda? Please help. Okay, tuthi na mbere. Nie ndateithirie muthuri wakwa gwaka na mangĩ maingĩ na thutha ũcio makĩnyingata kwao na nyina thutha wa mwana witũ kũrwara. Okay nigukwiriria no nigetha ndikimithome wega thutha wa mwana witu kurwara CP muthuri ni okaga gwaka no ngoro yakwa ni yaremirwo kumuohera ni gukorwo ndagereire ciugo ndito ta gukorwo utari na aciari ti thina wakwa okay tuthie na mbere ni Bishop de muhonoku no ni ndaremirwo ni kurekera muthuri ni undu wa kunumaga na tondu ndurite ndimuhoire one wira na awona tugitigana nie ndirenda kuhoya Ngai abutwo wira ucio Bishop my husband brought HIV home oh Dr. Namu look at this and infected me he was very sorry but I forgave him but it still hurts what should I do to forget oi okay tumeishi kuchapana na mzee wangu for 3 years mpaka akaninyonga ananinyonga but kwa hayo yote nilimsamehea na tuko pamoja na tumeokoka na tuko na watoto wawili hata watu huwa wanashangaa kama ni sisi oh that one is good Karo kutoka Shogoria thank you my husband chased me na brought another woman and the house na married her oh our disagreement was I was against his relationship with his niece I feel so hurt what am I supposed to do so that I forget all he did to me with his niece na the woman he married na ni move on with my life okay anyway I got tired of my marriage simply because alikuwa anakunywa pombe anakojoa kwa nyumba my daughter ako 1 year 8 months so I considered the life of my child will she grow seeing his dad nakedness sasa sahi anataka nirudi na still analewa na nimemaliza 6 months since nilitoka huko na nime move on
Okay, aha. Ya mwisho leo mimi niko na shida. Bwanangu alilala na msichana wetu wa kazi. Oi, na nikajua na si kuguess ilikuwa ukweli juu hata msichana aliconfess. The anger was too much. Hadi nikatoka kwake to heal, but yeye hawezi sema sorry. He's too proud. Nimejaribu kumsahau but nashindwa. I keep recalling the mistake juu niliumwa sana. Alinifungia hadi bedroom akaenda kulala na msichana bila kujua sikuwa nimelala. Nisaidieni. Ya mwisho fio mwerekeri wakwa chamu nigetha hote gukioya imwe kwa imwe nigetha tucokie rekenjo ya mwisho tu. Oh good. Aya, kireke tuthie haria ria ya mbere chamu iria unjikirire ya mbere nigetha tugicokie. All right. Reke tucokie no ya muiritu wa wira uyu mutumia uraiga muthuru wake ni athire na muiritu wa wira ndona ni amahingire bedroom nigetha na magikoma nake atekumenya ati mutumia ni areka atia ni aramenya ta mucokerie nigetha thie imwe kwa imwe ngioyaga message icio twathoma wake first we have a great challenge ya eritu wa nyumba kana our house managers. Yes. Na kwino ndo mwe ngwenda kwamba gutara atumia as much as ni turamblame arume ku move na house girls. Na nimbugaga most of the times ni turekagiriria eritu meke maundu mengi muno. And one thing I tell men, I tell ladies, besides mundu murume gukwenda wake first, mundu murume no talaga value area uongagirira thiini wa mucii. No uroragia kona atiriri ni ndu yurarete besides mapenzi no uroragia kona mundu uyu ni aina profit iriku thiini wa mucii. Are we together? Kwoguo mwiritu wa nyombara muke 5 na mamire thaa mugwanja akimugiriria ngari tondu mukinyire thaa thita mwakinya thaa thita mwe mukiria mwiritu wa inja kithambia ngari arikie kuthambia ngari athia mame aukire thaa 11 a prepare breakfast a prepare breakfast aigirire methari arikie kuigirira breakfast methari aukia ringaringe bedroom yenyu kana muringire thimu tondu nike you are bellinga nikio mwiraga mathaa magukira ni makinya. Yes. Aukire muthuri akore maybe nyomba ile itaenda thime na showers na master bedroom gutaina kiria akore mai ni mabiubye ni mwiritu na maikirari na makaigo murangori wa mbabu ma muthuri tondu muthuri no kora nikio rathie wirai wa mbere mwiritu no cokire atengeranga athie abaka mugate mburumba ndia igirira methari ni twanyitanira mama wa toro hamane is working. Yes. Besa ciake ni iraruta wira kwoguo arikie ku prepare breakfast mwiritu ira abura nguo ni araiborire bathi kwoguo tiko kwina wira mama araukire gwoca nguo tuko imbure bathi akiga in the dressing room kwoguo muthuri ekira nguo akirikia kuma nja kiratu kiracaina gucaina mwiritu ni akiborire rangi mwiritu uyu undu uria time wiku no Jerusalem ntheri no itura ata no itura ritheri bendi ya time thiu ni twanyitanira kwoguo muthuri no menye ni aroragia nake mutumia nwe turare Jerusalem kogu twa value mutumia uyu ara supporta mutio with like 20% musio uyu arare tu value Jerusalem 20% 80% ni mwiri tureka atia kogu muntu murumi agakorwa atai ongaire akorwa rikirite misingi yake ni gukira no kuga atiriri ni raithi gukiriria 80 tumirete gana gukira 20 tumirete gana. Yes. Are you getting? Koko wanatu ni tura expose eri tuenge eto so much to our husbands instead ya wire mwire tu aku aruga irio igap kitchen. Ngegugira. No kugira iwe. No eri tu eri mune tamabuthagirwa ni ro wa ngoma amwe. Wabota kuona rimwe karebi uria gekirite kaguo gakinyite aba na karamiki sure karike kumwigira irio ni gakwibugura ogu ni gethone ni ndu akuwite. Ukaria raisi ni kama temptations. Ni wona na tugire te arume onthe mabotaga kwirugamiria. Kogu ni ngwenda kwira atumia ni getha tuthirie challenge ino. Ni getha Bishop acokere arume mete te nyama cionthe ukoraga imbebie okaria wabota kuria cia nyau riu ni wega atumia we defend our territories. Good. Na ya mbere kuragia atiriri Bishop akoni ndiraririkana mutumia akiuga muthuri wake ni wa kuhanya hanya akoria atiriri nie muranda kunjira atiriri ni nguhota kuohera mundu uyu na ndamuohera muthuri uyu wa guthie njari nguhona atia nie nigwe kuragia kiria kiratuma ciuria imwe igo cikiorio ni andu haria ri ni tondu andu aria maragiria atumia nini ni matigire kuruta wira ucio
tondu mutumia mukuru ngimuria kiuria no akwire kiuria kiu wega ona ni ndagereire ta ku tondu aingi mena athuri athuri aya matitigirite Ngai matithia nyumba ya Ngai hatiri Ngai maretanio nake koguo akona ni natural kuma nja ya uhiki agikorwo mutumia ake na nda agikorwo ki ningi ni wega atumia manyite mundurume ndakomaga na mutumia ni undu wa o gitumi kimwe ta riu tocio waumire na meidi na hau ri ni anga ekire oguo nigetha oni uyu ndi murakaru ndekire oguo tori eka na mutumia wake o hari itumi nyingi cituma mundu eke oguo na uria tungenda kuga ni ati kurigana na uria kiuria kiu kiorio ni ucio ni waigua ni murakaru ni iguite uru muno ni undu wa muthuri we kura na riu ekumurekera atia thiini wa uhiki na hari kindu gitagwo kurekia urekie uguo wekirwo agikorwo mundu waku ni ndekerari genuine rekia tondu na waga kurekia undu uyu no we guthumbura tondu marakara mathia meiganiriire mundu angirega kurekanira marakara mathia meiganiriire riri kwi gicoka kurora ri ure behave ta andu aria angi tuirio criticize gogaga nie ndingigikinya haria hagucina muthuri no ndeto ciothe ciambagirira na tundu tunini tugathi tukiongagirirwo riu ucio ukoretwo muthuri wake akiurura ni ngwenda kumwira kwina atumia aingi bururi uyu witu mari na athuri ta acio na ni mamarekeire na ni magarurukire na mundu ni agarurukaga agikorwo ni twite itwe no kono niwe mundu waku wa murekera wirute kurekia no horo cio gathira no tigane naguo ruo rwa rejection mundu rume agitiga mutumia athi hari ungi uyu atiga ni akoragwo na rejection ne cio ara describe reject iyo arauga kuohanira ni rejection araigua kumenwo kuona ta witu kifiring kiu ni kiarauga forgiveness ati no akome na mwiritu wa wira mundu uyu mutumia mucii nyumba iyo riu hena ungi ukiandikite haha kaiga atiriri ati mutumia muthuri wakwa ahikirie na bishop kiu ndio gucokia toru kiigi kia muthuri ati muthuri wakwa ahikirie ndina kahi no na nio baba wa kahikariku kau no agituraga akinjiraga ajokagirira hau agatinda akinjokera horo wa ndeto yo riu kiria tugaga haha kaingi Kameme-ini na andu ni mageretie gucenjia ri ni ati andu othe makiingira kihiko-ini ri ni mendaga gutarwo ni mendaga kwaririo na mundu ni endaga kuria atiriri tondu ni wathi kuingira kihiko-ini ri wathie naki wakiuga ni ndikana riu hau ni andu makiaragiriria horo wa kana andu matari maraikarania muthuri agakiuria ciuria riu kana gakari ni witikirite gukamukira gatuike ta kamwe gacina ciaku ni ugacoka kurifa kana gakauge maundu riu thina uria twina guo munene ni ati andu mekihiko thiini ri nirio mariaraicaga haya na haha tutiaritie na haha ni tore ohikanagia arikia kuingira kihiko-ini ri akero ri ongi riu toni twahikania nie ndirendaga tugie ciana ithathatu uyu nake akogani ndirendaga kamwe thina ukambiririe tondu maundu macio maragio tene no riu ugakora ni tondu andu matiendaga gutarwo ningi andu othe maigua moi tarume gutarwo ta riu gwita mucemanio wa utarani wa rume mokaga aria monetio mwaki mucie aria matonetio mwaki maugaga riu ni atia muraririo na hau ni atia mutumia ucio araria bishop ucio ati ni atia kumwiraga no mundu wonete thina ni ukaguthikiriria tutionete mwaki gwake riu ri tutiendaga tutarwo riria tuonete thina twendaga tutarwo mbere nigetha twiharirie tene tumenye atiriri ati undu toyo no wikike mucie mundu uyu mwahikania ri family ria umite ri ni maumaga nja ya kihiko koguo raikire hudi yake kuma ri ni 99% koguo no aume na mundu rume kaingi muga nja ya kihiko nikitungirora kiria ri ki biology ule mundu athondeketwo ri mbegu cia mundu rume cihuraga ringi kuringana na miaka yake na kuringana na kiria araria no ciure o muthenya na kuri maihuraga rita rimwe wiki na uria makurite rita rimwe wiki igiri uguo riu cingikihura nake mutumia ndari na mood tunyamu tutu tumaga sigino haha kiongo tukera kiongo atiriri tureihuru guku na ni turenda kuma sigino ikauma haha brain-ini igathi he ritho ikambiria gugwethera na ni uyu na ni uyu
Leo mundu takire yawe yari abageria kuga riu nie ri hari feeling nguiguaga yo na ndiramenya ni feeling not feeling ni maitho meko yago signal uyu ni mutumia no ikio riu kiria communication ni igiraga nervous system igoka kiongo igoka ritho-ri mundurume o wothe guku thi ona uria muhonoku ona uria wa kanitha ona uria muhunjia angikorwo matikuonana na mutumia wake kimwiri no nginya umuone ritho no nginya urone na ritho ungirona na ritho ni ukumenya nderegaine na mutumia wake tondu mutumia akituka kuria ararora ti kuria kuroragwo ukona uria ahituka uria arora ukamenya mundu ni muhutu uyu nderigi nderigite ni koguo nikio kwendaga mutumia mugiendaga kumenya atiriri mundu uyu to twanina mweri umwe riu no aumeje yohiki mundu uyu tondu ni mundu wina hinya na araria irio njega nena tubesha uyu no aumeje yohiki ona angiko ndimususpectaga twina wiki igire mundu rumeaga ni na wiki igire like ri hudi yakuma fiyo ni ngwenda kuga ni igana kwa igana mundu rume muhunu he mutumia wake ndatindanaga na kairi tukawira hatikoragwo interest no ungihuta kau niko ga potential tondu ni kwa kiona hau riu no gatumia na no akigwa kareka 80%. Yes. Mutumia areka 20. Ona mwekiuria tuurio ni mutumia mwatiriri haha. Ate muthuru wakwa ni twakire nake nyumba na maundu mangi maingi niguo iga no riu ri mwana witu arwara ndio weta murimu ucio wandika CP aiga atiriri mamu wao ni manyingiriire muno ginya ngiuma kundu kuriku akaiga ngoro yake ni atihire muno no muthuri ucio ni okaga kumucerera riu no maticokanitwo akoria atiriri irumiria ndarumirwo hindi ndaciririkana na ndaririkana maundu ma twekete muthuri ucio na ni anjirire ciugo njuru muno mena nyinari gwika atia ndimuohere. Very good. Riu mutumia uyu ni araturia kiuria a bit funny kina iko sound takwate ki very serious tondu wani aratwira already muthende aroka visiting niokaga visiting na ndio kana kiuria kiu no gikirwo haria ndigetha details icio ngorwo ngicioa wega ni ndateithirie muthuru wakwa gwaka na mangi maingi na thutha ucio makinyingata kwao na nyina thutha wa mwana witu kurwara mwana witu muthuri ni okaga gwakwa no ngoro yakwa ni aremirwo kumuohera ni gukorwo ndagereire ndagereire ciugo ndito ta gukorwo utari na ciari ti thina wakwa. Okay no anyita kiuria kiu mucokerie. So I think pain wana te muthuri wana te muthuri kwaga kumusupport. Yes. Pain ni kugwetanirua na ciari na ndai naho mutumia ucio ni arumirwo koguo arasafa uboro wa gikuo akarwa na gikuo kiria giocire nyina nethe tondu gikuo kiu nikio kiratuma arumwa. That is where the problem is. Ni undu arauga kiugo kiria araririkana nyina mamwirire gukorwo tai na ciari ucio ti thina wakwa. You see? So this lady anandara fight na irumi arafight na gikuo kiria kiarire nyina nethe tondu ithane nyina nethe kana ni nyina tondu korwa gikuo gitiaukire ndangi kurumwa. Nona? But number 2 gitumikire gitumambuga kiuri giki ni funny muthuri no kaga na no korwa auka wanetura no makiriceraga ria Jerusalemu no riu ni uri areuria atiriri mutumia wanate kwagite ati gucoka nuru ti murekeru muthuri wake agite gucoka to no korwa itura ni ria amenyire ni warumagwa na ni ararigwa ni athie kwira andu ati acoka. So what I want to tell this lady ni atiriri ni makora ni atikirite muthuri wake aukage kumuvisit. She is in the process of healing. Niona na number 1 ni atige kurua na gikuo to niki hapenire no na wandu acio no matige kawega na akora kwina andu mararuma atumia aria biku kwao makimera gakora ndu ya ciari ucio ti thina wakwa. That is a very bad insult. Nita kwira mundu athie mbirira ria nyina agetie karamu. It is very bad. Koguo please in-laws tutikere mundu ugu tondu guti mundu apply aga gikuo. Let us not do that. Koguo ni mbira mwiri tu atiriri tondu mwana kio nu orauka kugutika matiganite nuoria matarekarania bamwe ni twerwa ni bishop kwi letting go. Letting go no ni mekarendi na muthuri wake amwiri atiriri ni kiugo kiria kiandurire muno ni giki
Marie. Koguo ni getha acoka ringi kungigauka kaundu kengi andu aya matigacokere kiugo kiriku. So let us just let it go na makinaria makinaiguana na ni mbisi time will heal niguo tugucicokia na ihenya muno he kiuria kiroria atiri ha mwerekeri wakwa nie ndi muhonoku bishop na nikio ukunjikirire hau ndi muhonoku bishop no ndi ndaremirwo kurekera muthuri ni undu wa kunumaga na tondu ndite ndimuoe one wira o wona ri tugitigana ndirenda kuhoya Ngai abutwo wira ucio niguo araiga tugiuga ri hare maundu meri turatukania kurekera mundu na kuhona kironda ti ndu imwe kurekera mundu wa mwire ni ndakurekera ndungihona hindi iyo na kihona kuringana na kiejetwo nginya ha tariu kio kiejetwo gikarikio muno tondu o arumwo gikejenja o arumwo gikejenja na riu agakorwo ni kironda arario horo wake hare tondu nerauga ni amurekeire no ni akinyira handu akiremwo riu koguo handu haha uhoro wa kuhonia kironda ri kironda gitihonagia gikorwo ni uragerera o haria giacunuriirwo akono urarumwo ningi ugitemwo ni kanyo-ini ucoke ukoeri ni gegucokereria riu koguo handu haha ri mutumia okiuria kiuria ni kiega ni gukinyite ihinda ere muthuri matua maria agitua agithi na mbere na kumuruma hau mutumia ni ndagwo eyari na agie na ugi uria njugire wa approach ambe arugire muthuri amukenia muonie maundu mega acoke amwire ni hari kaundu ngi ndagukwira tondu riu nie ni nemirwo ni kumiriria yonumire muno miario yaku ya kunuma ri riu ingikio ikinya tari agukiehera ri no uge dia kwirite mundu aragio uguo no tikuga nierere ukigora ni uremenya ni ona no njuge guthie gutigira ciana ici andu ma kore gukinya maundu serious andu maragia kahora riu nie haria nginyite ni handu ingioya ikinya nyambe njehere tondu ndiromiriria riu kurumwo ringi muthuri wothe wi hakiri ni amenyaga uyu ni atua uguo ni guthia thiete riu arega ndarega kumuruma ona ni eraga ari angi mama gagoka ni tarathie riu haria kinyite uria ranjirie hwa no riu kiario kinegenaga uga mama hite hwa ona ndimutigiire magana meri akire riu mundu ni akinyaga handu karia riu serious hatiri tutheke ikahindimeruka koguo kironda giki giake ri ndangiuga tutingiuga wendo ikurekanira niyo ikurekanira no riu kiria kiratinia kironda kiu guri aigite o ngoroho no iratinio kuru ringihona riu ni ekwenda o stadium mwire riu ri na mwire wega na ndakae gwitigira na ni njui no tugukinya handu tumere ihinda riria ria when is enough athiko macokete kuga atiriri kiura ruga toguo bishop uramera atiriri wakihitirio muno ri uguo na ni njui bishop no ungiariria thuri aria marumaga atumia hindi nigetha gwiko ni ukumateithia bishop umere athuri no nginya tumateithie tondu riri athuri aingi ri turi anake ri twamenyete kurumana na anake aria angi uguo niguo anake othe makoragwo twacemania tutiaragia ati maundu ati mega ni guikania ciugo cucu wanyua hana mamu wanyua hana riu mundu ahikania ri ugakora na cenjia riu ni mutumia replace na aria arumaga na mundu ni endaga ta riu ithuĩ to ni tuhunjagia ri hari handu twakinyire tukirwo atiriri nigetha umenye kuhunjia wega no nginya wikare thĩ na mutumia waku umurie kuri hindi ngurumaga ni riria twakinyire hau lesson-ini iria twarutagwo ri ni ndonire hau ti necessary ni wendire muruge ti necessary riu hau na ndaugire ni office ha mwena uyu hau Ngai ni andeithĩtie no to lesson ni ndoririe mutumia wakwa ngiaria ri ni hari hindi ngurumaga akingira woi angikorwo Ngai ni akuguriria uria tondu riu miario tariu ungiruma tariu ni wigua tuthiaga tugaikara thĩ na muthuri na mutumia tukorera muthuri atiriri we ni urumaga mutumia waku muthuri uga ma mbere ya Ngai njira kana ndirakuruma to twikurumana ni ngoma na ngui na shaitani no ni hari irumi ciho njum ndikureke tuikirie bishop ukio
Aiko Bishop au Reverend Busi akiugire. Riu reke tuikerie mwiro na ndugathii kuraihu turoka nigetha tutirihe nawe tungioya thimu yaku tugicokagia ciuria ndina Bishop Harrison ndina Dr. Namu nditamo muthoni wa Kefas thie na mbere na kunjandikira 21182 ngicokereria njuke njarie nawe.